dola oro domwe na euros kwerekana ati kambuni imwe ikoragwo ikiamukira mbeca na dollars oro domwe na euros oro cio tambũrũkĩtio wega karatathi-inĩ gaka ka mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Business Daily. Na kambuni ya Safaricom nĩ yanĩrĩire dividends kana dividends iria kũrerĩkana nĩigwagwĩte na dividend ciothe iroka ciringi bilioni 2.4 nĩ ũgũcikora hau itambũrũkĩtio karatathi ka mbere. Ũcenjania kana thũgũrĩ ya thendi nĩ kũrĩa gwa CBK, dola ya kũrĩa Amerika no ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria ciringi ya Kenya, ndĩkĩhutia ciringi 126 na thendi 6, sterling pound ciringi 151 na thendi 7, euro ciringi 133 na thendi 8. Ngwĩre, dola rĩu kũgũra 132.136 ũguo nĩguo gũikaire. Na no tũgũ cerera 4 no nginyagia mũico angĩratungumanire thĩ. Ũyũ nĩ Irene Masit, kamishina wa mũmwe ũrĩa ũratigarĩte IEBC-inĩ ona arũgamĩtio wĩra. Gũkĩũmbwo kamĩtĩ ya gũthuthuria mĩgendere yake thutha wa mũgathe William Ruto gũkorwo marũgamĩtie wĩra igũrũ rĩa gũcukĩrwo mahĩtia atĩ nĩ mendaga gũkĩĩgamia kĩhoto kĩa Akenya hĩndĩ ya ithurano cia tarĩki 9 mweri wa kanana. Kamĩtĩ ĩno ya ũcirithania ĩratongoragio nĩ mũcirithania wĩtagwo Aggrey Mucherure na nĩ ĩrarehire riboti yayo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ĩramĩneana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Riboti-inĩ ĩno ĩrendekithia Masit akorwo akĩinũkio tondũ nĩ aranyitĩkanire na mahĩtia ma kwĩrĩkana nĩ athugundĩte arĩ hamwe na arunake ũrĩa gĩthurano kĩngĩathire ikereka rĩu rĩngĩ, na nĩ kũracokire kũrerĩkana kũringana na riboti ĩno atĩ nĩ kwarĩ na njama ya gũkĩĩgamia wendi wa Akenya. Ngathĩti ĩno kũringana na ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, Mucherure na kamĩtĩ yake maroigire Irene Masit handũ ha gwĩtetera na gwĩtheria hĩndĩ ĩrĩa akinyire mbere ya kamĩtĩ ĩno akorirwo akĩambĩrĩria kuorota aira arĩa marehagwo, akoigaga matiramenya ũrĩa maroiga. Nĩ ũkũririkana hamwe na aira arĩa mokire mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩ makamishina atatũ arĩa matigarĩte IEBC, Boya Molu, orona ningĩ mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati nĩ mokire kũruta wĩira mbere ya kamĩtĩ ĩno. Nĩ rũgano rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga gatandatũ rĩu gũtarĩ nganja o ũrĩa kũigwa mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe. Ruto nake ndanarĩa marĩgu, Irene Masit gwatuĩke nĩ ainũka rĩu IEBC ndĩrĩ mũndũ aracabithia marĩtwa ma kamĩtĩ kana kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo rĩu ĩgĩetha arĩa megũkorwo marĩ makamishina erũ a IEBC. Karatathi-inĩ gaka ka mbere kũrĩa kwa Kenya Kwanza nĩ kwambĩrĩirie kũgĩa na inegene rĩrethegea tondũ harĩ mũthuri wĩtagwo Cleophas Malala ahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana Kakamega, kura ciake ikĩaga kũigana na nĩ wa kĩama kĩa ANC. Mũthenya wa iraro oimĩrire na tai ya rangi wa yellow, aracoka aroiga nĩ araumire ANC na rĩu nĩwe mwandĩki mũnene kũrĩa kĩama-inĩ kĩa UDA. Nake gavana wa kũrĩa Embu, mũtumia ti Cecily Mbarire, rĩu nĩwe ũgũkorwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA na maroya mathenya maya o megũkorwo marũgamĩrĩire kwa ihinda kĩama gĩkĩ kĩrathana thirikari-inĩ ĩno ĩrĩ kuo ya Kenya Kwanza. Atarĩirie akauga atĩ Rwanda nĩ athiĩte igoti-inĩ nĩ tondũ atĩ mbeca cia mũthuri wake cia thimũ ciarutirwo mũthuri wake arĩkĩtie gũkua. Arauga atĩ thutha wa gũthika mũthuri wake nĩguo athire thimũ-inĩ akĩgeria gũkĩrora indo iria ciagĩtigarĩte agĩkora atĩ nĩ kwarutĩtwo mbeca na ta makatathikĩrĩria. Kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ ekinaĩ aya nĩ mathiĩte na magakomba makĩhũthĩra thimũ ya mũtigairĩ, makakomba 5,000 kwa M-Shwari, 13,000 kũrĩ kambuni ĩngĩ, kũrĩ wa KCB 2,000 na kũrĩ wa Fuliza 28,000. Na tiga ũguo, mũthuri wake tondũ nĩ arĩ na mbia ingĩ ciarĩ thimũ-inĩ, onacio no marutĩte. Ona nĩ ndakora mũtongoria ũngĩ wa kambuni ũratuĩka egwĩtwo Pius Chelimo na Felix Chelimo, gũgĩtuĩka atĩ onao nĩ makoretwo maingĩrĩte thĩinĩ wa cira ũyũ, nĩ tondũ maratuĩka atĩ 1,600 ma 45 nĩ ciarutirwo na njĩra ĩrĩa metaga SIM swap.
Atuge sire gia wene Jeff Turadia nake toro nedimu yake. No kubee moroge hotele kumitonya. Ami ururia yote. Na yatu ikate ni mekota akurutabia isio. No leu nao mage tetera. Ni maraugate netare idwe mwene dimo. Okorogo ohea netewe ya diosio wawe isi wabia. Ni todo nekeskorogo ikinutu wa dimu ini. No leu a Kenya ni makioletio. Maikare me maido ni todo wawe isi ole wigenete egoko omosio waka na broli wa Kenya. Tukune gereria wana wefaga. Kure Kiambu town ni kana Kiambu county ni mita kana ni kilomitani ni kuma mushi munene wa Nairobi Kenya. Tukora mudo uredia mifuto guko na hari na oginake uredi dohado haretwo China Cent, China Square. Kurele kana kana gutaririo kiria kingituma a Kenya kana aria mathondekaga indo guko Kenya. Mage gukorwo makiruta biashara ya kwagereere ndondo waido ile shimaga kurea China direti ya China Square nirehete gede na muno ukirikana ne maredi ya ido raidhi ukira adwaria medegia goko Kenya ndoroto mita adwa kurea wita wanya makema manegene na marasho ugereria mudu wetaguo Moses Kuria adike maro wakana adike dumiriri kurea mutabu ine wakinyaniria akiuga ati ni kwenda kule China Square University Mall ina gerwa dwage koba nyama kema muthurwa rodomwe na Eastleigh ndakora rogano rohyane to haha ro muthuri wetaguo Johnny Joroge edagia guo cia kule China gatagate ga shiringi ngiri emwe na kora gwa kiona shiringi magana matatu ne murutu kana ne graduate wa mechanical engineering abiririe kuruta wira wa kwendia nguo thutha wa gukorwo ethete mawira akaga na kurerikana ati ona agendia nyingi atia angihota gukorwo agikinyira andu akuria gwitagwo China. Agori aido kuria China Square ni matetetie ikinya ria thirikari kumihinga ndakora manegenete haha muno karatathi-ini ga gatano muthuri ucio Jamali ati arendia shiringi milioni ikumi o muthenya o muthenya na kama imu ya sheishi yore mwara waitha witu meno wa matigia okoro na mahuduri tatagiri mwagana meko kate ni ahogo keire modu oweto president wa ukavera ulumugai wa Kenyatta na ugatwe kate na ke president ni atanye togo koruo akiuma ofishi na atwe ke atreuni atigana noteti theini wa siumia igenetu nore uwene augete nie dire korodere kate ya radie nie dire korodere adie goikarogo uko na dikorita ya kuma kore oteti na rune kuratwe kate ona nekorone kanona ituwe ikore tuhea netuo watone resia netuo na dirikari ya ukavere ne itwe kete adro ne ma eretuo le uwera na waki na mudhia na ituro isio ikaheo adu age. Ile igesi kata diga kakabere na isio siya a korea a digidigi yo yokete korea denye wa aholi wa viasara korea China Square na guse nyore ekoreto eko ntoge tere na misema nyore ya gweko tuane olia ego vishiara masiaro mariko. Kata diga kere arumeare ya matumagira airetu besha ya weta guafea mathiete kwa mune na wadhi tagoshia muige na makamu ira atuwi airetu wa shio makoruo magedita go kore ya igoti ndira tuwelirune wa kilijia ya mwaiga ajo ati mudu na wadhiye na aditage mudu wa mtu njire tufesha tuwake no mshiridhani ya adhi kiriri yale ala uire dari na kana kutiri hebesha igi shokio wabere number two kuna dora mathi yaga kwa aganga maka mathi magaitiru wa bogo bogo ingiraga kuruta wira ri ndungiwo cokerio mbeca icio no you cannot claim it and fair aya fejithiri ri tikuga tumari ni mari pshu men kurega hena ne mureta go the man cave ya thiruna do yari na adwa ijimuno togoreto ni kimngeti Julius wa Jubilee Insurance. Ule wale speaker wa National Assembly ole kaparo. Na adikia mohoro na malaki njiria kumarero. Ule magiri nigo kuro magikara. Ule magiri nigo kuro makiruta maudo. Nigeza meti irie adwa ya amu hirika wa sara. Ala. Yes. Aya. Mwadisa rata dine kakana. Ohororio liku ni ohoro wiki.